His Excellency Rigathi arera andũ a North Eastern, na ndĩrakenio mũno nĩ arĩa me North Eastern mara understand ũrĩa Rigathi arauga, no arĩa matarenda ũndũ ũyũ ũkinyĩre mũndũ wa kawaida thĩinĩ wa North Eastern maroka rĩu na kiugo kĩa tribalism, atĩ Rigathi nĩ kwenda atarenda andũ moke mathomere mathukuru mega marĩa mathomagĩra. Rigathi nĩ kwenda atarenda andũ moke ma national schools marĩa makirwo nĩ thirikari tene, na nĩ ngwenda nĩ ngũkorwo ngĩgweta hau andũ nĩ matige kuga mathukuru marĩa twĩ namo makirwo nĩ kana makirwo nĩ thirikari ya tene. Most of the facilities iria ciĩna mathukuru marĩa mekuo, ona ũthiĩ Alliance ũmũthĩ ũkore social hall, nĩ ũkwĩrwo social hall ĩno ĩrakirwo in the last 3 years na harambĩ, kana in the last 4 years na harambĩ. Ũthiĩ thĩinĩ wa Mang'u nĩ ũgũkora nakuo, akorwo nĩ library, ũigue nĩ harambĩ ĩrekirwo kana nĩ CDF ĩrateithĩrĩirie gwaka kĩna. Mathukuru macio nĩ makĩtwo na resources ciria ciumĩte oro region ĩno itũ, na kĩrĩa Rigathĩ arauga ti kũmera aramera, na hau niho marenda kũ confuse andũ ao. Rigathĩ ndarauga ciana ciao itigoke gwitũ. Rigathĩ nĩ kuga arauga atĩrĩrĩ, tũgĩthondeka alliance ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩega rĩ, na inyuĩ mũtigĩthondeke Garissa Boys ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩega, atĩ ona mwana witũ rĩu auma region ĩno athiĩ Garissa Boys nĩ ekũigua arĩ thĩinĩ wa Kenya o ta ũrĩa araikara kwao. Akorwo aumĩte Kirinyaga, athiĩ Garissa, environment ĩrĩa akora akore no environment ĩrĩa arĩ nayo Kirinyaga, nĩgetha Kenya yothe tũkiuge nĩ yakũra ũndũ ũmwe. No rĩu kĩrĩa tũrona nĩ rĩrĩ, concentration ya andũ acio makamũrĩka. Ta rĩu ũgĩthiĩ thukuru ĩ haha ĩtagwo Kenya High, ndikwenda kũgweta nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ, ndikambĩrĩrie gwĩtwo mũkabira, no nyende ũthiĩ woe register ũmũthĩ ya Kenya High, woe percentage ya ciana iria iroirwo this year, wone ciumĩte region ĩrĩkũ. Na ithuĩ tũtiranegena. Kĩrĩa tũrauga, Kenya High nĩ tũthondekete, ũkai mũthomere, no na inyuĩ rĩ, gĩthiĩi kũrĩa Sacho ĩ na kuona kũ mũthondeke ĩ, nĩgetha ciana citũ cioka igeka atĩa? Kũratuĩka kũrarĩ na ungumania. No ti twamũhe mbeca, twamũhe mbeca cia CDF, na rĩu nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ta rĩu Mwea CDF nĩ 230. Koguo kĩndũ gĩgwĩtwo, I think 210, kĩndũ gĩgwĩtwo bursary nĩ almost 80 million. 80 million iria irathiĩ thĩinĩ wa Mwea irathiĩ kũgeria gũthondeka mathukuru marĩa mekuo na mathĩna marĩa mekuo. No mũndũ wĩ Garissa, tondũ nĩ aramenya ciana ciao igoka gũthomera gũkũ, etereire ici mathukuru mathondekwo mwena ũyũ, mbeca ciao makanyita magatwara ciana ciao mũrĩmo ithiage gũthomera kũrĩa Minnesota na kũrĩa kũngĩ. Iria ingĩ nacio igathondeka igakũria kana igaka manyũmba gũkũ Isiri, o makagĩa indo, na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka tũgĩthondeka kĩrĩa twĩ nakĩo. Koguo rĩ, ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, amwe aitũ nĩ moĩ region ici mũno, na nĩ tũĩ mbeca iria maraheo thĩinĩ wa revenue allocation, na magacoka makaheo mbeca cia kĩndũ twĩtaga equalization fund, makaheo CDF donor funding. Yakorwo nĩ donor, na rĩrĩa ndarĩ USAID kwarĩ ũndũ wĩna hinya mũno USAID ĩthiĩ ka implement kaũndũ Kĩrĩnyaga, tondũ maingĩ mendaga gũthiĩ gũkũria kũrĩa kũretwo marginalized. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ marginalization ĩno ĩgũgĩtũra ĩrĩ o marginalization? Ndĩrĩ hĩndĩ ĩka graduate yũke developing, ĩcoke yũke developed, tondũ mbeca iria, ta rĩu ũngĩũria mbeca iria irathiĩ Turkana, for example, it's a lot of money, na mbeca icio imwe na gũcokia macokagia treasury tondũ nĩ ciaga kũrutithio wĩra. Ũgakĩũria ciaga ciagĩcokio na thukuru ya Turkana Boys ndĩnatuĩka alliance? Kaĩ nĩgetha thukuru ya Turkana Boys ĩtuĩke alliance rĩ, kaĩ kũbatara kĩ? Akorwo nĩ kũndũ kũrĩa kwa riũa twĩna rĩu kura cingĩkĩrwo kĩrathi gĩgakoragwo nĩ kĩega ota gũkũ no alliance, ũhandi wa mĩtĩ mahande nĩgetha thukuru ithakare ta citũ. No tondũ o marenda andũ acio matũre marĩ o athĩni nĩgetha mahote kũmatha mĩaka na mĩaka. Ta rĩu no ngwĩre ona rĩrĩa ndarĩ mbunge, most of these people matiatindaga magĩthiĩ kwao atĩ gwĩka campaign kana kwĩyarĩrĩria, atĩ akorwo nĩ ta basarĩ gũtindaga ũgĩthiĩ kũu ũheane nĩgetha ũiguithie andũ ũrĩa ũraruta wĩra. They don't do that. Kĩrĩa mekaga nĩ gwetha methaga mbeca, mbeca nyingĩ, makĩmenyaga andũ magatara andũ arĩa menao, tondũ rĩngĩ wahota gũthiĩ ũkore constituency ĩna andũ 6,000, 6,000, ũkamĩka mathabu ũkamenya o mũndũ ũngĩmũgũtha mirioni ĩmwe ĩmwe ĩmwe, icio nĩ mirioni 60. So all you need is to look for 60 million. Wathi kũrĩa ũgethanaga na mũndũ ũkamwĩra ndĩna mirioni yaku, we thura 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 thura, mũndũ agacokio. Kana Na na ona ngiri. Na nĩkĩo wonaga andũ aya matũraga macokagio, mũndũ aritayagĩre kuo. I know of an MP who has been there for six times. Niĩ ndĩracitũra gũgũcoka rĩa kerĩ, we akoretwo kuo matandatũ. Na ũngĩthiĩ gwake ũmũrie nĩ thukuru cigana wakĩte, ndangĩkwĩra. Rĩu nĩ ndĩra understand andũ acio makĩnegena na makĩaria ũhoro wa Rigathĩ, tondũ nĩ maramenya ũguo nĩguo. Ko matiramenya ũguo nĩguo, matingĩranegena. Ceceni hakuhĩ nawe.